Congratulations. Nidashokia gatho muno amina na riu tondu ndona thacia kwa cia break ni cia thira cia muthenya wa muthe ne tugucokeria gatho eroreria ito aria macokete gukorwo ni maratuforo ni marara ikipeji ito na magatu support na no kwihoe hindi we ngitondu riu ni mwakinya ni no twende muno ithu tathikiriria tumenye thutha wa guka kuhuruka ri we na cucu mwatigwo ha okay na ungikorwo no ndungienda gukinjirira haha before to hinge agenda ya umuthi kana tabarira ya umuthi no twarithie na nigetha turikie thaa ici twarikie ri ni tugucoka tuingire na episode 3 we na cucu mwatigwo ha ni ndacokia ngatho na ndanyiha muno ni kugia na kanya kau amina na ngai ucio wakurutire bururi wa Kenya agigutwara Saudi Arabia aikari akumenyereire atuninire king'uki giki gia corona na nigetha tuhote kumotivate kumwe inspire na kuhe andu aingi mwihoko wa gutura na